Njorua cia bũrũri na gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro nĩo kathwanze kuma mũciĩ wa Machakos nĩo moima a mbere kũingĩra thĩinĩ wa mbitika-ini cia semifinals thutha wa kũhota ngucanio ya kerĩ kĩrũmĩrĩrio rĩrĩa mahotire Timu ya Makoror kuma North Eastern seti ithatu gwa kĩbũgũ. Age arĩa maingĩrire thĩinĩ wa semifinals ni Cheptil ya kuma Rift Valley na Soweto ya kuma itũra-inĩ rĩa Kĩbĩra mũciĩ wa Nairobi. Mwena-inĩ wa anake Sangera ĩrĩa ĩrarũĩrĩra gĩtaro kĩa Nyanza na Cheptil ya Rift Valley cingĩrire ĩmwe kwa ĩmwe thutha wa kũhota ngucanio igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio marũmĩrĩirwo nĩ Malava na Hospital Hill. Tukirora ciĩgiĩ mũbira wa maguru, Kanga ya kuma Nyanza ĩgũthire Ramisi ya kuma mwena wa Kwale mbao 10-2 ũyũ ũrĩ ũhotani wao wa kerĩ na maingĩra thĩinĩ wa mbitika-ini cia semifinals. Nayo Upper Hill na St Anthony ciatigana mbao 1-1. Mwena-inĩ wa airĩtu, Wiyeta ĩgũthire Kwale mbao 6 gwa kĩbũgũ, nĩo Ibinza yahota Ngenda mbao 1 gwa kĩbũgũ. Thutha wa timu iria Njorua gũtigĩrĩra atĩ nĩciona tigiti wa semifinals mũthenya wa kerĩ wa mbĩtĩka ici, rĩu hĩtahĩtano ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ ya kuona timu iria ikanyitanĩra nao thĩinĩ wa mbĩtĩka-ini icio cia semifinals. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyĩrĩ, njĩtagwo Philip Muchiri.